Hwaini mwega o haria mwiroreri wa Kameme TV uratwirorera karibu sana ni mwako witu muthenya waku ni wakorwo muthenya wa thayo na turarikanire turaigane tukuhoera bururi uyu tondu tu wa ithurano ni tondu guku ni kwa mucii koguo na thutha wa ithurano mahoya matigatigithio tuthi na mbere na Ngai ni akirutite kuria kurari kuroneka ta gwikuriku na no eguthi na mbere na gugituteithia karibu sana riu haha niho tugukorwo tukiaririria maundu matiganite ithurano ni irekekire na ginyagia thaa ici kamiti ya IBC no irathi na mbere na kwamukira moimerera kuringana na ndeto ira tukire nacio na gutuika turehoka maundu maya kiumia giki turete nimeko makirekerera president no agitongoretie na uingi muno wa kura iria cireketie gukiamukirwo ni kamiti ya IBC makiria ma 98% ya kura iria iraikirio ona gukire oguo nake Raila Odinga na tuika tukuga NASA kana tukuga National Resistance Due tukuga atia ni maroiga ithurano itinekeka na ona andu matinahota kwiyumiria na namba njega ithurano ni gucokerwo thutha wa thiku 90 macio no mamwe mama tugukorwo tukimulika na tukiaririria muthenya wa umuthi nienge tugatonyo Bogomen na thiini wa studio twina mheshimiwa Kanini Kenga na ni twakena gukorwo nawe oringi mheshimiwa korate muthenya uyu gutira na undu thengio muno gatonye na ni waririkana hingo ingi twakiri haha twarikanire tucemanie twarikia uikia kura na ngagikena tondu a Kenya ni marathikiriirie mwito wa katiba tondu uyu ni ritana ria gatiba na watho ria tukoragwo twinamo watho article 140 subsection 3 yugete githurano gia president kingiteanirio kibataire gucokerwo gatagati wa thiku 60 na tondu IBC nayo niyo itikiritio ni watho gukorwo igikiria githurano kiu ni atuheire mweri 26 na ngitugiuga ati githurano no nginya giku na koigina aratake na aru nake ni maugaga ati githurano gitibataire gukorwo gigikwo tubataire kwamba gukorwo tugiikara thi ati tukorwo tukiaraniria tukiuga ati dialogue iria ithwe twi nayo ni Wanjiku na ithanduku na Wanjiku ni ararutire wira wake biu na araruta biu kihinyo wira mwega biu riu kuria tutigaritie na kiria tureterera ni IBC ikorwo na iwe kirikia wira wayo na nie ndi umwe wale marauga ati IBC ni tige kuhanyukio ni twarithie maundu okahora ni ronire muthenya unge Chebukati aramberia na ni inyu ando andikia mohoro ni muwe muno gutega mundu hana ni ando igana maumirite kura ni cigana reke ndeto cietererwo nginya irike tone twaikirie kura ri IBC kuringana na watho ehetwo thiku 7 gukorwo magitara nigetha agiko hari handu hena mistake ikorwo itwo in advance angikorwo kuri undu makubatara gwika etagwo collation ni kuringanira maringanire kahora nginya finally tumenye the actual figure no riu muthenya mwega githe ndukioneka oro kiroko angikorwo mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta agitongoretie na 98% ya kura iria iraikirio ri ndreciria no muthenya twetereire uria chairman wa IBC ahetwo watho kana hinyo ucio ni watho wa gukorwo akianirira president elect alafu hakorwo hena thiku ingi 7 nigetha mundu ungikorwo hihi ne dana kenio ne githurano kiu ahuthirio gatiba eno itu athie kudugitagwo Supreme Court na atware wira wake nayo Supreme Court ikorwo igitwaitua koguo nyikire ingihoya ni a Kenya mamenye ati githurano kirathirire ni mararutire wira wao IBC nayo ni ratwarithia maundu wega na bururi wa Kenya ni mwega. Okay, asante sana mheshimiwa Koigwa Mwere onawe karibu sana na ikuru ni kwega biu gutire na uru ona munini twina mbura njiganu na turacokeria nyene ngatho na andu no maragikire githurano ona na kurario wega tigati gutuika ati ni kurekirwo githurano ri gutironania ati andu aria maretagia miario ya mbere ya githurano mari na kuhitia marahitia actually tobe tutithi hau tuge atiriri ndagweta uguo tondu wari no iga githurano ni kirekekire koguo ni ona acknowledge githurano ni kirekekire ni kirekekire gutiri mundu ungi utinekeka no kurari githurano kia mwanya tondu na kuria thutha tutiri twagia na githurano kirina kirina maundu meri marendekana githurano-ini kiu kwa mfano turari na andu maraugaga matiguthie guikia kura na tutire tuona uguo mbere-ini iyo na kuri aria marathia guikia kura na president akauga hari aria marauga ni meguikia kura na aria marauga matiguikia kura othe mena kihoto kiao gwika uria marenda na gutire kihoto kiiguru wa kiria kingi ni ihoto ciganaine no bururi ndungire ndigwiciria andu aingi bururi-ini ni mangirendire gukorwo na group icio igiri irathi githurano-ini
na tondu ngurubu icio irathiaga na no mwaka twitikire ati ona aria matanathi gwikia kura ri no marathuranire tondu kuri mundu ukuingira tondu matirari ho koguo githurano kiu warora wega ri ni ingirahoire ni maundu kiundu ta kiu kiari ku hindi ya muthungu niwe muthungu ni athiaga ageka githurano giake agathi agathura ma MP athungu atheri na akauga githurano kirari kiega na niguo kiagiriu ni gukorwo kihana tondu andu airu aya matire marangimara undu wa kurekererio mathii magathurane kuu ni tumite na ungihura mbica ati kuma tuheo wiathi tutikoretwo na kiundu ta giki ri ni munyaka munene no riu kuhana ningi ta turacoka na thutha ri ona ongoro president ni araugaga aria marenda gwikia kura na aria matarenda gwikia kura othe magitirwo na metikirio gwika wendi wao ri wendi uri ungirari mwega muno ngwiciria hari munene ona nie hihi nawe ri nikorwo turathia githurano tutahana thu tuthie githurano-ini guthura mutongoria tondu mutongoria thurwo na ongorwo athurwo ni mwena umwe ahitithio ehitithirio andu othe athana egwathanira andu othe county 44 county 44 nginya Busia ni ireikirie kura kamutangeigua keha uguo ni wega muno ati county 44 kana 43 ti ithatu ni cirari inya ni ithatu ni mutikae gwika wici wa kura cirari thikiriria cirari inya no reke ngwire ndina maharia president ari korwo ni kurio gwake angirendire mukenya oro wothe na ni nguririkana ngithoma article yake mbere ya guka githurano muthenya uria wari mbere na ni augire kana ni urendo uria kuhana kana ndurenda ndukae kwa ikia kura ta mukenya na ndukae kwaga gwikia kura ati tondu nie nduranyenda riu ngakiuga atiriri abotige gatonye undu uria wikikite utari wekika ri ni ucio wa kugia na county inya kana ithano itana ikia kura ni murimu tutari twakorwo twina guo na twagirirwo ni kuwethera dawa ndenda kuhe mheshimiwa kanini kanya na he andu mangiuga atiriri gutirari na boycott gutire handu githurano kiagire gwikio tondu he utiganu wa session ya kura ehingurwo na tigwo uguo ni njuge ndigwikia kura na kana he mundu haria wina ruhio rwa njororo iga ndugwikia kura mundu ucio ti ni tikihoto ndakorwo nakio mundu ucio ni kungiria angiria kanini ngwiciria ni uratunjirite ati county icio inya andu tikurega marire gwikia kura reke njuge no ndingiakiuga ngiuge atiriri kana andu acio ni kurega mararegire ri kana ni kugirio maragiririo ri tungirendete undu tocio ndukae gukorwo mheshimiwa Koigi mweri 8 wa kanana ri ni twathire githurano-ini kia president na ithurano ichinge cia bunge kuria ni ndathurirwo ndi mubunge na Kenya andu aria mari registered as voters ri ni milioni 19 turuma kindu 3 kana 4 na aria maumirire ni milioni 15 koguo hari milioni 3 itathire gwikia kura na higo gutiari makiria ma milioni ona ti 3 makiria ma milioni 4 matathire gwikia kura na higo gutigikirwa ati anga ni kwari uno kana wendi wao secondly githurano higo ciothe na ni ndaugire nginya higo ire twari haha ni kung'eng'ana tondu ni giti andu marenda ti friendly ti muviro ya uthia guthakwo friendly ti horo ti ndeto cia friendly ni mundu uri gukorwo uri na kura nyingi kuringana na democracy ria twina yo witu Kenya etagwo the democracy that we have ni akuga atiriri mundu uri wachinda onoko wachindite na kura emwe na ndayanete nginya example ya mheshimiwa ugutwo Grace Kipchoim wako ndugwetwo Baringo South achindite na opponent wake na kura ke emwe na ni araikarire tamu ya miaka 5 achindite na kura emwe tondu uguo niguo democracy ikite atia yugite kauga atiriri ritariri na ni ihoya ria thirwo ni Raila agithie Supreme Court ithuĩ tuchindite twina makiria makura milioni 8 turuma 2 agithie akiuga ati ni arenda githurano giki gicokerwo wendi wake ugitikirwo ni igoti no nake we mwenyewe ri akirega kiuga ndaguthie githurano na one ritwa ria kiria ri karatathi-ini haria no njuge atiriri Raila na no ndaugite nginya higo wengi Raila onake ti mukiu
ni ekite mathabu make already na akamenya ona angikorwo no ona angikorwo ni James Orengo uri returning officer wa IBC no agucindwo na nikio kiratumire counties ici uraigua inya aragiririe githurano gikwo ri kana arageragia githurano gitigekwo ri arekire ni undu wa maundu maya wa mbere ni aramenyire polling station icio cia hingurwo andu ni magathi guikia kura na ni magaikiria mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta kura ni akona ginya kuria kwa Junet kuu ni agakorwo president ni angirakorirwo ena kura koguo ni gukoneka atiriri ati president ni ari na support ginya kuria gwiragwo nikuo kwa Raila thini wa keri ni kungironekire andu acio ni makararia kana Raila ni atete kindu gitagwo support base yake ri ni rathi ikiuraga na nikio marekire every effort kugiria kura gwika atia guikio no kundu gwetagwo Busia ri tondu ni ratarwo mu hari counties icio irekiri atiri no Busia ri Kuria West na Kuria East ri constituency igire ri ni irakirio kura na kura ni irokire ginya Nairobi na Raila arakorwo ena kura ciake na mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta arakorwo ena kura ciake koguo koigindirageria gwiciria ni kaundu gaka kare kurauga ati githurano giki ati president ni angirendire mundu wothe athie ikie kura. Of course gutire mundu tangikienda mundu wothe athie ikie kura no katiba itu itikiritie o mundu ena kihoto giake na niho ni ndirathire guikia kura ona kiara ni kironeka we koiginde ko thiruruka ciara ciaku ciothe riu kia maguru no kio ndirenda kurora kana aikorwo no ndikurora ciothe kana kuri handu haroneka hena hina kana karangi ngona atire no ni kihoto giaku we kwaga guthi guikia kura ri ni kihoto giaku no ndungi castigate tore ari kurathia gona ukawa ngware mundu ria wikitie kura mambagiririe gwethanwo ati no ngania na ngania no ikitie ati kwa mwecimi wa rege kuria Karachuonyo guthie gugiyenya na kei guthie kou guthie ginya kwenda gucina gwake na kwa ginya mundu gwitwo wakiri wetagwo Ambrose Wenda ni marathire na maracina ginya ngari ona marenda gucina nyumba marakigirio nyende njuge atiriri gitumi o kihoto kiwe we nakio ya guthie guikia ya kwa guthie guikia kura ri no kio na ndi nakio ya guthie guikia kura na thure mundu ria ndirenda na ndiria ndathi guthura mundu ria ndirenda ri wana andu bataire ningire gukuruga maugi atiriri ehe githurano giki tikiega tondu ithuothe tutinathi guikia kura gutire hingo andu magathi guikia kura andu othe finally andu aria maikirie kura tariu na niku githurano giki turathire ri ni ta githurano gitagwo kia by election na koigini yo tondu akoretwo ciaca ni kahinda karaihu muno by election hingo ciothe ungikona ikinyitie 30% ya aikia ya kura andu mageretie muno ithuĩ tuthiĩte na kũu 40 tũgĩthiĩ twerekeire 40 kindu na nĩyo twetereire the final tally nigetha tũmenye the actual tally. Ndenda kuga atiriri mheshimiwa Koigi gutuĩka no county ithatũ cia gĩcigo kĩmwe ri tondu bũrũri ũyũ wothe nĩ kwa ma principles maya mangĩ nĩ kũraikirio kura ndukuona kaundu gaka ona handu ha gwaka hihi mũng'ethanĩro nĩ kũmamomora atĩ inyuĩ muri o andu marenda tu gukorwo mari atongoria muraiga ni national no ni gacigo kamwe tu Kenya bejuge atiriri utongoria we maundu maingi na kindu kimwe gikorwo kibata muno utongoria-ini ri ni gukiraniriria na gutikorwo no kiraniriria muingi muno hindi iria ta muheshimiwa Kanini Kega kunjuria kuga ndirageria muno kuona kana ni uraikirie kura tondu twanona nde twe ukundu gwitagwo Burundi na Rwanda ukorio we wi mwena uriku no kagerwo ngero ati tondu nduri mwena wa Kanini Kega ingenda kwira tondu ndi muthuri ingenda kwira Kanini Kega ati mwanake waku angireha muhikire muthenya uria meguthie mararanie ri rucini ndungiuka kumuria mwanake kurathire atia hwai mundu ndekaga uguo iyo ni right yake no ngeigua tarenda gukwira no mwira kai mwanake wakiga ndeto icio ndikwenda uwe riu njuge atiriri maundu macio murauga makuga undu uyu ati kurari mahiti ati kurari na county inya gutanaikio kundu gutanaikio kura no ria ndirauga ni atiriri
ngũĩ ĩrĩa ĩrarĩ kuo ndĩrarĩ njega atĩ borithi nĩ maragiririo kũhota kũgitĩra wĩikia wa kura gĩthurano gĩkĩke mararemwo atĩ ABC nĩ ĩraremirwo nĩ gũthiĩ kũbanga gĩthurano maũndũ macio nĩ maũndũ ndĩrauga atĩrĩrĩ korwo kwahotekeka matiragĩrĩire na matiagĩrĩirwo nĩ gũgakorwo kuo gĩthurano-inĩ kĩu kĩngĩ tũgakorwo nakĩo no nĩgetha maũndũ macio matikanoneke rĩngĩ kũngĩrarĩ kwega makĩria korwo nĩ kũrarĩ na mĩario andũ morani atĩrĩrĩ nĩkĩĩ kĩratũma tũtigakorwo twĩ hamwe ndeto-inĩ cia gĩthurano gĩkĩ tũrathiĩ gwĩka nĩgetha angĩkorwo nĩ mekũiguithania rĩ mathiĩ gĩthurano-inĩ kĩu marĩ andũ amwe ona ongorwo megũthiĩ mahana ta ũrĩa kanini mũhecimiwa kanini kega arauga mahana thũ cia gĩsiasa rĩ ona gũtuĩka no ndĩmwĩre macindano no thũ nĩ maũndũ merĩ tofauti andũ no mathiĩ gĩthurano-inĩ mona kwĩrĩ kũndũ gũthiagwo mũndũ agathiĩ gũcindana na mũtumia wake kana mũndũ agathiĩ gũcindana na ithe kwĩ hĩndĩ kwarĩ gĩthurano ta kĩu Nandi mũndũ ũrĩa wĩtagwo Koske kwĩ hĩndĩ athire gũcindana na mwana wake na nĩ ũndũ mwĩtĩkĩrie tu na mũgũcoka mũgũthiĩ mũikie kura mũcoke mũke mũciĩ hamwe na mũrĩanĩre na muone nĩ gĩkũhanaga atĩa na mũtirĩ na ũthũ mũronania koguo to mũhaka atĩ ũndũ ta ũcio ũkorwo kuo ũhana ta ũthũ na ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ nĩ tũtige kũhũthia Mũgĩkũyũ augire kũira nguraro nĩ kũimbĩrwo na tondũ ũrĩa tuge ongorwo president nĩwe ũkwĩhĩtithio rĩ kura ciarĩkia gũtarwo rĩ na maũndũ marĩa mangĩ makonainie na gĩthurano marorwo monekane nĩ magacĩru rĩ ũrĩa ingĩmũhoya nĩ atĩ arĩkia kuoya ũthamaki wa bũrũri tondũ egũkorwo mũthamaki wa Kenya ĩrĩ yothe anje kũrora ndeto icio o gatene tondũ tũtiũĩ ũrĩa opposition mabangĩte gwĩka na kĩndũ kĩmwe kĩratũmaga andũ mende gĩthurano gĩkĩ rĩ nĩ ngahĩha na maũndũ maya makoretwo mekuo matigakorwo tũgĩcoka tũkĩũria ũhoro wa rĩu NASA ĩratuĩka ti kĩama gĩa gĩũteti nĩ kĩama kĩa ũregani ũcio nĩguo ũndũ ti kĩama kĩa ũregani ona ti ũregani nĩ kĩama kĩa ũregani nĩ gĩkundi kĩa ũregani gĩkundi kĩa ũregani tondũ movement no nĩ tũgũcoka nĩgetha nĩkĩo kiugo kĩrĩa gĩkundi kĩa ũregani na nĩ tũgũkorwo tũkĩũria gĩkundi gĩkĩ kĩa ũregani nĩ kuga atĩa thutha wa ndagĩka itarĩ haraya nĩ tũracokereria. Officers have been arriving at the National Tallying Center with Form 34As and 34Bs. And so far, we have physically received 259 Form 34Bs against the expected 266 constituencies, including the diaspora. As you all know, 25 constituencies elections were postponed due to security issues. As we speak, the screens are projecting the results, and the verified results of 259 constituencies have been posted on the screens. The total turnout, as per the verified and displayed election results, now stand at 7,447,014, representing 43.04% of the total registered voters. The Commission wishes to inform Kenyans that the ongoing verification is a crucial process as it's anchored in the Constitution, Article 138(3), and in accordance with the Supreme Court directions, this process is being done thoroughly, and the election results will be announced based on the ongoing exercise. And the forms, once again, are on the online portal, which can be accessed by Kenyans in general.
Now, I want to clarify some issues which have been in the media, and social media especially, arising from the tweets from the chairman's Twitter account. The chairman's Twitter account, in respect of this election, 3 tweets were sent out. The first tweet was read as follows: 48% was our best estimate turnout from the team, and latest actual figures from 267 constituencies shows 6,553,858 Kenyans turned out to vote. And then the second tweet, the 48% constitute some of the stations within the 267 constituencies, and not all the polling stations in the 267 constituencies. And there's a further tweet: we continue to receive data as the devices report and shall provide a comprehensive update tomorrow morning. And lastly, there was a further tweet the following day: please note, as more devices get sufficient network connectivity and report, the turnout figures get updated to correspond to the stations that had not earlier been considered. Now, there's been a lot of hype on the first 2, but there's been no report on the last 2, that as we continue receiving data, we shall continue updating the status as we go on. So that is where we are coming from, that the information given was at that particular time, and our ICT team continued receiving data after that. And that's why, as up to now, we are still receiving data anyway in respect of these elections. So the media left out the last tweet, giving impression that those were the final figures. Now, I want to explain, and this has been explained before, but I continue seeing a lot of tweets, a lot of media reporting, and we must put a closure to this. Now, first on the issue of the 48%. Now, the 48% comes out of cumulative figures which were taken as at 10 p.m. on the 26th October 2017. Now, as at 10 p.m., the KIMS had transmitted logs from 33,140 KIMS kits. These were logs transmitted from 33,140 KIMS kits. Now, these 33,140 KIMS kits have or had a total registered number of voters to the tune of 6,533,858. 6,553,858 registered voters were identified by 33,140 KIMS kits. Now, identified means you appeared, you are verified, and you are identified, and the KIMS kit automatically generates that log, which comes to the back end. Now, the same 33,140 KIMS kits, the particular ones represent or had a register of voters to the tune of 16,206,061. 16,206,061 were registered, or those are the voters registered in the 33,140 KIMS kits in the respective polling stations. So this is the data which we received at the back end in respect of those 33,140 KIMS kits.
Now, if you take the figure of the registered voters who appeared, who are verified, as against the number of registered voters in those kits, and you work out the percentage, that will give you 40.4%. Now, we go back now, and this is what the team did. The team picked a selected snapshot assessment between 4 and 5 p.m. on October 26, 2017, for purposes of getting the best case, the best scenario, or the upper limit in terms of the transmission. Remember, 4 to 5 p.m. is the peak time when everybody is rushing to vote. And between that 4 to 5 p.m. on 26, 17,568 KIMS kits had transmitted logs which showed authenticated identified voters as follows. 4,457,458 registered voters were identified by the said 17,568 KIMS kits. 4,457,458 registered voters were identified by the 17,568 KIMS kits between 4 and 5 p.m. on the 26th of October. These 17,568 KIMS kits had a total registered of voters to the tune of 9,200,411. Those are the voters represented, or rather whose details appear in those 17,568 KIMS kits. And this was the results transmitted between 4 and 5 p.m. I mean, the logs transmitted between 4 to 5 p.m. on the 26th of October 2017. Now, if you take the 4,457,458 into the 9,200,411, that will give you that percent of 48%, which is the upper limit for purposes of that particular exercise which the ICT team carried on. And so, for purposes of understanding, and I believe this will put a closure to that debate, the 48% arises from that period between 4-5 p.m. on the 26th of October on a selected snapshot assessment for purposes of the ICT. Now, having said that, I'll now go to the current status, or rather the status of the KIMS kits as at 5 p.m. yesterday. And this is important. As at 28th October, that's yesterday, 5 p.m., the KIMS kits had received transmitted logs to the tune of 36,882. 36,882 logs had been transmitted, representing a total of the total registered number of voters in the said 36,882 KIMS kits is 17,690,031. Those are total number of voters in the said KIMS kits of 36,882. The total number of voters authenticated using the said 36,882 KIMS kits and validated based on the logs received are 7,573,903, which translates to 42.8%. If you take the 7,573,903 as against the figure of the registered voters in those kits. And remember, the exercise we are doing here is basically to get the correct results using
the verification process going on. What you have in the KIMS kits and the logs which you have received, these are authenticated logs which don't show, they don't tell you that votes have been cast. Are they valid votes? Are they rejected votes? So that's not what the logs will tell you. So there will obviously be a difference between what we have in the logs and actual results which we have in the Form 34As and Bs. So there will be that variance. And the logs will also not tell you, or they will not show you, the voters who are identified manually. Those are not in the logs. So that is the explanation I wanted to give. As we go on with this exercise, I appeal to Kenyans, please avoid speculation. The Commission is carrying on this exercise transparently. There are no hidden figures. Everything is in the open. The chairman has been sitting here signing the forms. The commissioners are all here. And as soon as we finish this exercise, we shall tell the country the way forward. Thank you very much.